Honorable members, the second communication. Thutha wa bunge ya kĩbũrũri kwaga hakũrĩra harĩ kũgitĩra kũrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩramatagwo nĩ arũgamĩrĩri atumia kĩa NGAAF, rĩu bunge nĩ twarithĩtie na mbere mehĩka ma gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtinauma moko-inĩ mao. 16th April 2025, the House approved. Mbere ya bunge ya kĩbũrũri ũmũthĩ speaker wa bunge no Moses Wetangula nĩ athomire mendekithia maya rita rĩa kerĩ, rĩu magĩtigia o marũngo merĩ matuĩke watho. The House Business Committee and the National Assembly General Legislative Caucus resolved that in addition to receiving written memoranda and consulting relevant stakeholders, the public participation exercise be extended to all the counties and constituencies so as to accord majority of Kenyans an opportunity to express themselves on the bill. Kũringana na Wetangula, bunge ĩratanya watho mwerũ ũrĩa ũngĩkinyanĩrio ũhote kũgitĩra gĩgatiba kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩgĩna kĩa NGAAF hamwe na kĩgĩna kĩerũ kĩa maseneta kĩrĩa kĩrĩtagwo Senate Oversight Fund. The bill seeks to amend the Constitution of Kenya to entrench the National Government Constituencies Fund, the Senate Oversight Fund, and the National Government Affirmative Action Fund in the Constitution. Consequently, on 15th March 2025, in compliance with Articles 118(1)(b) and 256(2) of the Constitution, and Standing Order 127(3), the clerk placed advertisements in the local dailies inviting the public and stakeholders to submit memoranda on the bill. Gũkĩrĩ ũguo mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ nĩ ĩtanyĩte kwambĩrĩria tarĩki 5 nginyagia tarĩki 7 mweri ũkĩte wa gatano. Rĩu speaker agĩatha ambunge moerere gũtongoria mĩhang'o ya ũngania wa mawoni kuma kũrĩ mũingĩ. As observed by our courts, amending a country's constitution, more so our constitution, should be a sacrosanct public undertaking, and its processes must be undertaken very transparently and in strict compliance with the country's supreme law. Your offices in the constituencies are parliament offices, and those are the venues at which this public participation will be conducted. I will not want to hear that any of you took public participation to some hotel room somewhere. Mendekithia maya mokĩte ũrĩrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kĩambĩrĩirie gũthonjerwo na njĩra nene kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kiumia kĩhĩtũku eranĩire gũtigĩrĩra nĩ atindĩkĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio kuma kũrĩ ambunge na gĩtwarwo kũrĩ magavana. Members of Parliament, Your Excellency, have no business constructing roads. Kũringana na Odinga, mũtugo wa ambunge kwenda kũramata kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩonereria kĩega kĩa mũkoroko wao harĩ mbeca cia mũingĩ, na nĩ ihinda ambunge mariganĩrwo nĩ kũgaya mbeca ici na mahĩmbĩrie mawĩra mao ta kũrũgamĩrĩra mũingĩ bunge-inĩ, kũgitĩra mũingĩ ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mathabu ma thirikari. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. CDF, national government, give that CDF national government, but to the counties, not to MPs. Rĩu mwĩhoko wa bunge na arũgamĩrĩri atumia ũrĩ harĩ bunge nĩguo kuona kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgwĩkĩrĩrwo ona kana nĩ gĩgũteanĩrio kaimana. Harĩ Kameme TV, Leto Lako nĩ Bataro wa Muingi.